ndakenire hindi ria manjerire tuthie nyumba-ini ya Jehova. Uguo niguo atangathi othe a mutambo wa Inooro FM marauga hindi no makongoire na kunyitanira hamwe na etekia a kanitha wa Ayubu Kenyua guku ni Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, na ndino rio turugamirire guku umuthi niki tugire tuke tuthome handu hatutangathe. Umuthi ni Thanksgiving Sunday kuri kanitha wa PCEA, na uguo turi ta Inooro FM ceceni hakwi nawe nitukire kunyitanira na ashirika a kanitha uyu. Tunyititwo geni ni Reverend ogwitwo George Kahuho nigetha tuka tucokie ngatho nao hamwe. Miaka 10 mihituku niturigite guka guku o ringi o gucokia ngatho na andu aya a Ayubu Kenyua makoragwo mari arata aitu. Uguo hindi iria turabangaga program yora tugukorwo tugithie bururi-ini witu wa Kenya ni turonire guku nikuo tukwamba guka gucokia ngatho. Kiririkanaga ati guku nikuo President William Ruto aratiriheire icera riake na ithu nikuo twambiririe icera ritu ria Inooro FM. Uguo ni kuga riu ceceni ya Inooro FM ni rikoragwo na mahinda ta maya makauma studio magakorwo magiuka kanitha-ini guthoma hamwe na etekia bururi-ini. Ucio niguo koretwo wi mutugo witu ta Inooro FM, na turenda kwirira athikiriria aitu ati no tuguthi na mbere na kumakora kuria mari makanitha-ini, ndonyo-ini kana thoko-ini na kuria kungi guothe matindaga. Uguo ti ati ni undu turambiriria muthi, ni tuturaga twikaga na undu tucokerere na mururumo na wathi mweru. No reka wega tondu hari atangathi ndona kanitha na ndinetekia nio moe nyimbo icio ciothe na ni wega muno. Na hihi gucenjia gwa tabarira cia Inooro ni kuga ni turakuhiriria muingi wega. No tuthire tukuhiririe muingi wega tondu ungiririkana tagline ya Inooro yugaga ceceni hakwi nawe. Uguo gucenjania gwa tabarira icio ni gukuhiriria muingi makiria, kuhe ona andu ethi mieke nigetha makorwo makirepresent andu aria angi ethi mena kuja. Thank you muno. Asante sana. Tukire guku thiini wa Igongona nikuo turakungwira ithuothe ni ndona atangathi othe me guku karumba mukurino ndanaruta kiremba ari o guku turi guku wereke tuone guku thiini uria kurathie na mbere na tukorwo tugithikiriria mahunjio maria tugukorwo tukihunjiria muthenya wa umuthi maingi mamo na kanitha maundu maingi mamo magitongorio ni atangathi aria uthikagiriria ceceni-ini hakuhi nawe, na nikio tugaga tita guku kumagwo. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki, njitikirio na nie ngathome. Thank you muno.